Niki. Ndio tiaria kahora dakiri. Wokuti mundu. Ni matia dine. Na kimona gitikiri. Ni Wandahuhu gani to? Unito mundu. Ngini to. Ukane nje mwe. Ibe dadile muda. Na uko leo kwa hiyo. Yes, you are sure. Nikiure ngoro. Erake hoga dai uka. Nditi kuiraga tiriri. Jera gyo duse. You are sure? I'm sure. Uko ni kwa wa. Ndai kuiraga tiriri indo ndinacio. Si ya to dio recordete. Ndika nyumba ugo koragwo nako no ni gindu. Sincerely Wandahuhu uko ni kwa rade. Ati No, uko ni kwa rade. For today. What do you mean for today? Is the place no place. Wewe ungikoro na kairo tuwe no wende akataro kundu twagoko. No. What I'm saying ni umuthi tu. To really ni tamya tiriri. Ndira kuruko kikwega. Wagire gukitutithie kuko. Umuthi gukuruko safe. This is the only safe place. Wandahuhu kidoro, do I look like this? No, you don't look, but even utawitura. Ona direnda kuikara dakika 30. Yes. I know. Ndai kuungania kitu kiega. Asha. Look at this place, Wandahuhu. You don't look at the place, you look the reason. What? They are Nikki Mudwa, please. Asha, unipunguza sana. Sija from to kumarusho. Niende kwa jo mothe. Mudhiri. Tushoka waje. Huku ni kuwa free. No, let's go somewhere better. Where did I keno? Kivi twatira kwena kundu kungi kwega. Tutigithie ku kwega. No town ni na no that's another day. Ni kaida kakitu ni yode. Kwa hivyo si pia sasa today we have today. Wajira mtumia kutari kwa ginya Hawaii. So we have time mpaka jioni. Mpaka jioni tuende wapi mpaka town? Fine. This is my rural area. I do not care Wandahuhu. We do right than your mama. Dukani Wandahuhu mimi na bibi yako we are not in the same position. Ni dugede he goko. Goko ni kurutu ikaraga na didi. Fine niko mwikaraga no tiko rafati kodehe. Ruturaki ate ruwa bilia kuni. No, Wandahuhu rajerete wena ido na wena kuduko. What is this? What is this? Idegeta kuta uka. Idegeta kuta ido. Wandahuhu uko neko. Huku ni mushigwa kwa this is my rural kile. Fine, ndare kana uko niko wadehe. That is not because huko niko wadehe. Ni huku ni mugunda. Na kuri original. Deuri no ndikiagite atiriri no tuthi town tuthie kundu kwega. Tugithi. Tiri. Ndugu kuna no mwira gukituri na nduramenya ngi kwa kinya Hawaii ni ngine gucoka guko. Asha Wandahuhu no respect me. I do. Asha hegiteo. Koko tiko pati kodehe. Dure musho no. Ndone faga onigeka kira kejada. Heka kumukimona yako ikoragwo na mutumia guko ngana kina yathire akaki. Nginya kimwana mutumia Wandahuhu. Ko tana nyumba ici nyingi. Ningi na hari nyumba ikombora guko. No ri wite. Fine nyumba ndiri ko yako Wandahuhu. Gaka. Tigaka ni nyumba. Thini ni nyumba. Kariko gaka ndiko na nyumba. Atiri andu turaingira ri. Kariko gaka. Ndi hari abere. Ona vida de security. Busted. Baba busted. Mwadhieko. Jeff nikoroga. Mwera kwikatha na mwadhieko. Oyo no. Jeff oyo no. Uri ndire cirio rauga ni kurauga. Oyo no. Ni da mo observe for long ndadi. Asa. Wewe cirio rauga ni wewe. Wewe ni nani? Usiniguze. Daddy yani udite to an extent ya kodera mam even with small girls. Who is this? That's your son. This is your son? Daddy. Yes. Yani to this extent, yani already nya turu to skuru. Turu to nini ogwo. Okadhara umam to that extent. No. You know what? Okay. No. Acha nikuuliza swali. Niko mpaka na video. Kama ya Bibi Daddy.
na mukathi mukungite gukunga I was just right there na mungejuria everything you've talked ndathikiriria aya ndauga atia ndauga atia ndigwiciria ni ukinyite hau gwiciria githomo kirakana na guthomithia kana status ciaku kana kirathi giaku tikia maruta macio ni sawa kali wanathomithia na dinarega. That is why my IQ is very high and I know what you wanted to go and do. Sawa simwende wapi kuna mukuthiaga thie ingie kwa nyumba even don't have an idea kayo kako kunikoleta nyumba ulikometa kuna dadi niwe na mutumia niwe na siana mugwanja 7 children imagine some in your last born, imagine first born wake ni ndakira kuliko muikaraga yeni this is my dad Deus yani daddy yani unatharoma ndio bado mwele thimu nyabeleke mwele joke na mtu video hiyo tiano ole ko oyo ciarite oyo ni jingana oyo that's my son that is normal behavior ri mom I do not ogijeta ko tunitwareta musi this is my home tawe ketu goko ina maundu mayuwe na koyua ebora kisha mom sit please what state place daddy that are like men now before mama kinyete kamera ngoite ngoja first of all answer my question tika nyoba isi ni kule nyoba iki umeona Tibuno. We don't mind. No, Asa, that is not. Don't mind. Aya. In fact, this is my room. You know the room yakwa. Imagine ndio kwenda huko na room yakwa. Imagine. Wandahuhu mazuri mboki matawe. Imagine. This is why you take me. No. You are mistaken. You people are mistaken. In your son. Wewe msichana. Hebu enda. Wewe hebu enda. Hapo tigane na mia kwanza. Na hebu biasi yako kwanza. Utapata na mama? Wewe ngoja kwanza. Utapata na mama? Ngoja kwanza biasi yako kwanza. Here you have not. Wandahuhu na hebu biasi yako kwanza. Accomplished what we were talking about. Wandahuhu unajua naweza simama hapa na niseme mbele umati penye wewe mwanaume ukunje wa very stingy man. Daddy. A very stingy man agutire kedo we nakio. Daddy. Tiga miario na kanua. Kale tugako kamwira mami okete goko gore. Kamwira mami okete lekitiga gurute ko oka. Tire kedo we nakio. Oka. Usinishi atiga. About the best. Usoroke muno Wandahuhu. That's how we come later. Asa The man can come later. Wandahuhu. Kuja kabla mama kupate huko. Acha tia kunyita wega. Kabla mama kupate. Wandahuhu toroka. Unajua ni mamangu saa hizi. Wandahuhu. Mami. Wandahuhu. Mami. Mira soroke muno. Sawa mam. Nawe. Mom. The fact that you are proud that is your father. Yes. Okay, menya gokoja. He's my dad, you're my mom. Stepmother. I would not be caught dad being your Stepmother. Imagine your stepson. Stepson and stepmother. Bibi yako ako happy and you live at home proudly. A 40-something-year-old man living at home. Goodbye, stepmother. Stepmom and stepbrother. I will not be caught dead near your home. Okore unakomreta muse kaigo kia boko. Mwere ne keiro. Ona ko gaterere ona no ni ona athi uguo riu ingirite kuingera ni kamera twara we ngoma niki ndura muthuri uria niki nyokite nake no amwiriro kage gutuhunjiria misi riu no rikiuro ni ati ni ona mujwana kuyu riu tatweterere sana ni ngaragu ni nyona atoka ni ona nyona tatako efiu niki roma no no akinya ndihe miango ndire ate are ure gai oyo onyoka mujia ni ndesiragia atiriri mutumia ucoke uria ndare ni nguvu ya kiria ni Mwathani gocio. amen Andu mwathani. Ukirega. Ni mwangenia ni gukora muri guku. karibu ne goiganira mutumia ucio Kagure ri ne ruto nguvu ne ure ne goiganira ndekikare ona ndigoikara muno hihi ngwendaga uriri ukimugeithia ikimenyaga uria muikarite ni ugutuhe time tondu eka undu tuweka ka group kiugo giakwa no kimwe ni kinini tu no riu twaga gutwetera kanitha-ini niki to no gitumi hena muthenya wa mahoya
Riria waheo wira wa utungatiri nĩ ta mũrĩithi na ndĩ mũrĩithi rĩ na nĩkĩo twĩtagwo pastor nĩ mũndũ wa kũrora andũ ng'ondu ciake ng'ondu cirakĩrwo nginya ciĩ kiugũ thĩiniĩ mũtakĩrĩ kiugũ thĩiniĩ twĩ kiugũ thĩiniĩ ithuĩ tũtikaga kanitha ndũtũtagĩrĩre kũu ndinauga kiugũ thĩiniĩ tondũ nĩ gũthiaga ũguo kona ng'ondu nĩ rauma ĩgĩkaga atĩa na rĩrĩa kaũndũ ta kau koneka rĩ nĩ kahinda kanini ndingĩaria mũno nĩ kahinda kanini mũno tondũ rĩrĩa ndĩ mũtungatirĩ kana rĩrĩa ndĩ mũrĩithi wanyu rĩ ingĩona ng'ondu ĩmwe nĩ ĩrauma ũguo rĩ ndiaga kuga tondũ ingĩaga kuga nĩ ũndũ ũcio ningĩ nĩ gũkorwo nĩ niĩ ndĩrahĩtia na nĩ twĩrĩtwo ibuku-inĩ he kĩrĩa atĩ rĩrĩa wona gũthomaga ibuku nyingĩ okay gĩtige ũhoro wa ibuku nĩ ingĩamũthomera hanini no hatikĩrĩ na thĩna kuma Jumapili rĩ mũkĩrĩ o kuo o wega rĩu tũkĩrĩ no thikũ igĩrĩ ningĩ tuonane o rĩngĩ tondũ ũmũthĩ nĩ Friday na nĩkĩo tũkugaga atĩrĩrĩ ũtigane na kĩo tu tondũ no thikũ igĩrĩ nĩkĩo ndamba gũtiga kiugo tondũ kiugo ndĩkĩrĩ nakĩo rĩu maũndũ marĩa ndĩ namo rĩ no marĩa ma mĩikarĩre tondũ ingĩaga gũthiĩ ngĩrũngaga icũrĩ hanini rĩ mĩikarĩre yakwa ya kanitha toguo tũikarĩte wega mwĩ kanitha mũkoragwo ndĩ mwĩ kanitha kanitha ti nyũmba kanitha nĩ rĩrĩ nĩ ngoro cianyu nĩũĩ nĩ tũĩ rĩu rĩ na rĩrĩa ndĩrakĩona ũguo niĩ ndĩ pastor Wandahuhu ngona handũ hatirathiĩ wega na hatirathiĩ wega niĩ nĩ njũĩ kũrĩa irathimo ciumaga kuma igũrũ na rĩu rĩ na ngĩhoya ũguo roho nĩ anjaragĩria na roho anjarĩria ũrĩa njĩra nĩguo njũkaga ngeka atĩa niĩ ndĩ kanua ka roho rĩngĩ maũndũ marĩa njaragia rĩ sister Kagure rĩ ti maũndũ atĩ ndutĩte niĩ ngoro-inĩ maumĩte na igũrũ wewe ni chombo mimi ni chombo cha habari nĩ waria ma sister Gacaru no ndwĩrĩ ndĩrakĩgua nĩ ndĩrakĩmenya maũndũ rĩu ndwĩ rĩu kwĩragwo atĩrĩrĩ no ũtongorio nĩ roho kana ũtongorio nĩ mwĩrĩ one rĩu dada na nĩ kũrĩ rĩrĩ na nĩ kũrĩ ngoma yaragia no igue mĩgambo ya ngoma wĩcirĩtie nĩ wa Ngai nĩ ũkuona ũyũ ndahonokire tena nĩ kũigua nĩ ambĩrĩirie kũrikĩra dada waria rĩu rĩ one twĩ hau na nĩ kũrĩ reke hunjie na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩũkaga kĩhananĩtie kĩu ũrahoya ngoma akũrehe kĩndũ kĩhananĩtie na kĩu ũrahoya wĩcirĩtie nĩ Ngai agoka ngoma haleluya rĩu rĩ mwathani agocwo no mũkunũre ũyũ ahunjagia gũteithagia nĩ ndona ũguo handũ habe ũrũrage arĩ we mũtikimana gacai rĩu mũthũkũmaga rĩ no ciatigwo ũkĩndehete ona kwĩko na irio mũru nĩ akĩheagwo pastor nĩ aheagwo no ticio ũkĩndehete ngũrehetwo nĩ rĩrĩ ndeno nĩ hũtu mũhunjia ũyũ nĩ ũthendia arenda ti mbeca ndĩrenda rĩu rĩ tikire yarĩkie kĩ atĩ haha ekũgwetete ũhoro wa mĩikarĩre na ti na ũru na ti atĩ nĩ haro twĩ nayo niĩ mbũri ciakwa ng'ondu ciakwa amen na ngauga nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ngũmwona njĩra ĩrĩa ĩrĩ nũngarũ na njeke sister Kagure pastor ti na ũru no he tũmaũndũ ngĩona ngĩte ngakĩigua gũtarĩ twega no mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtaite na kaũndũ gake roho nĩ anjarĩirie akiuga wambĩrĩirie na Kagure na nĩ mũkũhe kahinda mũtikambe kwaria reke roho anjarĩirie Kagure roho nĩ aranjĩra ti roho ũrakũnyita mũru no wĩna roho ũrambũra kana kũrigania na maũndũ rĩngĩ ma merirĩria ma mwĩrĩ ma thuri tondũ rĩrĩa ũrekĩra nguo ingĩ nĩ ũrahĩngĩca andũ
Nĩ nyonaga rĩngĩ wĩ harĩa ũguo una pastor mũrĩithi na nginya aya leaders na kĩ ona maitho rĩngĩ ona mũndũ handũ ha arore kũrĩa kũrahunjio maitho meha ũngĩakĩrora kana hihi nĩ ũgũikara ũru hanini ndũĩ nĩ maroho moru macio nĩ roho ũtarĩ mwega na ngona ngwĩre mwĩhumbĩre wakwa ti mwega ũyũ nake na abotige o hau reke twarie ũhoro wakwa twarie ũhoro wakwa akĩarĩkia tũmũri kĩũria nĩ cikũiga niĩ ndĩraigua ta itagweterera tondũ rĩu we nawe rĩ nĩ ũnyitĩtwo nĩ roho wa gĩthagathago na ndiũ kana nĩ kĩ gĩthagathagetie kĩoreikĩrio ndũĩ nĩ ngĩũĩ kũrĩa ũrekerio prescription nĩ ũrathiĩ rĩmwe no nĩ kũhoteka ũkanyitwo nĩ roho wa kũng'ara ti kũng'ara we tũiywo nĩ matata thuia aca ti matata you don't drink water roho ũcio reke nawe nake ũyũ nĩ gũtuĩkĩte kana kuoneka ndingĩwĩ totharia no njugire kũgĩa na andũ maraingĩrana rĩngĩ atikĩrĩ na atumia angĩ mena atumia angĩ mena mũkahia na tumu uga ũmaraya ndikuga nĩ ũmaraya no nĩ tamaa ya Nena tamaa. Meri tamaa. Nokire ũguo ni about rĩu ona ũkĩthiĩ ũkĩrĩkĩria warigia rĩ. Ndendo mere atĩrĩrĩ. Wanjĩrire atĩa? Gũkwĩra atĩa? Wanjĩrire njĩkagĩre tũkuo tũkuhĩ. Haya. About nĩ ndĩraria rĩu. Endo ndwarĩirio nĩ roho. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ roho no wakwarĩrie kana warĩrio nĩ mwĩrĩ. Ni ingiuga haha nĩ mwĩrĩ wakwarĩrie. Ni anjĩrire atĩrĩ ekire ũguo akĩnjĩta wabici. Akĩnjĩra Kagure. Ndakũrora ũguo kanitha ĩno yothe rĩ. We nowe ũkoragwo ũrĩ figure 8. Uga ciugo icio kati cio wanjĩrire. Ndiamina ũguo. Abotige. Atĩ nguo kuhĩ mbere ya andũ. Akĩnjĩra tathiũrũka. Ni gĩthiũrũka. This is 19. Abotige. Igana 19 kana 80. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ teka ũguo. Gĩka ũguo. Akĩnjĩra niĩ Kagure nguona ũguo. Ni mandathekire. Ĩno nĩ figure 20. Ĩno ti. No ũreconire iromo. Abotige. Reke ni ndĩkie ndũnine wĩira ndĩraruta. Akĩnjĩra Kagure ni nguonaga ũguo ngaita maithori. Nĩguo anjĩrire. Atĩ arĩ harĩ atĩ kũrĩ mũthenya anyitire Bible ũguo. Moko makĩregera. Andora akĩnjĩra ni Kagure ni ndakũhe rũtha. Wĩka kanitha njaga. Ikĩraria ni akĩrĩwe waheire rũtha. Atĩ na akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ na wakinya kanitha-inĩ rĩ atĩ ũgakinyaga ũguo rita rĩmwe rĩa kerĩ ona maita merĩ ũkahĩtũkagĩra mbere yakwa nĩgetha rĩrĩ ngaiguaga mwĩrĩ wakwa weka atĩ wahũa. No waigua ndaugĩte mbere yakwa ti mbere ya no rĩa Mwĩrĩ wahũa. Igua atĩ augĩrĩte mbere yake. Nĩ Kagure ikarathi nĩ ndanyita. Nĩ wona ũguo arauga atĩ nĩ ũrahĩtũka mbere ya pastor Mũrĩithi. Ndarenda mone. Arenda we one arĩ we. Kai ũgũkaga kũmonia. Nĩ ũtanjĩrire njĩkĩra kũmonia. Rĩu ni njĩkaga wendi wake. Na rĩu in fact kũrĩ botiga rĩu nĩ ngwaria. Ongea nitoke. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Kari wona kũrĩ gakuo andumithĩirie ga Sunday. Akinyĩte. Ujo witũ. Siniongea ukweli. Rĩu gakinya hau rĩ. Tũgacokera ũkagwĩka atĩa? Naranjĩra atĩrĩrĩ, naranjĩra atĩrĩrĩ. Reke kwanza nyambe njuge. Kwa hiyo umire gwakwa thaa cigana? Thaa inyanya. Ndamũria atĩrĩrĩ rĩu mama kanitha. Ũtigana na niĩ ng'are no igua. Uachane na mũmero yangu. Ndamũria atĩrĩrĩ rĩu mama kanitha rĩ ekuga uma kũ? Anjĩra atĩ. Nĩ arenda nyote na we ndaranyota. Rĩu we mũhunjia rĩ. Wewe tiganu wa menyotara ya ciĩga. Tindiai wega. Ona tie ũcoka kũhenagia atumia. Na mwathani mũrathi. Wenda sana. Ani rĩrĩ roho rĩu na nĩ tũgũkwanĩka.
Ekotira ukinyunira ritho. Ane ruara nyunira ritho. Nĩ gũtiga ngiri. Kana twanĩke ũhoro ũyũ. Hiyo kanisa tunangusha leo. Ngorera njimu. Ndigete kũgũra nĩkĩo ndĩmwĩraga atĩrĩ mũndũ nĩ ekire kĩndũ. Kwagĩ ũrekererwo kĩndũ. Ũkĩgũrĩra nji. Ĩno nĩ ũmũthĩ. No macio nĩ makanitha macio. Wendaga mũhiki Na ndũgatinda ũga gũtũthumbũra tũigomano citũ. No karoraga figa 80. Ĩno ti figa 80. Nĩ kũrĩ figa 80. Ĩno nĩ figa 20. Tũrwekĩra minita ici. Twĩkĩra nguo tuone. Tio wonaga. Ngai. Tia kũhutia ruo totia mwathani. Maũndũ mangĩ nĩ ma atĩrĩrĩ Wee mũndũ ithe tumĩte atĩ tũgathiĩ heaven. Magoke gũtangatha nyota yakwa na eno ndunyotokaga ndeto ĩno. Weri. Weka pesa tukule la. No twende Tũrĩa tu 30,000. Hapana, 30. No 30. No twende tũmũhunjia. Teko guo ĩ. Ndigũkĩte. Tanjekerera kĩiro igere niĩ ndirenda ithatũ. Wewe ũgĩte. Ndigũkĩte na mũndũ. Nieke nyuna niekea. Mwathani akũrathime. Mũndũ akarĩ. Tumagare. Rĩu ũngĩtĩra kanitha kau angĩka atĩa? Mũndũ nĩ eriraga kĩrĩa kĩratũma Nĩtumagare ũgĩthiĩ iyo. Arĩ mũthenya ndatĩrĩte ngatiahunjĩkirie. Kagura Kagure wiko ati. Niĩ mũmero nĩ wanirie nĩ tũthiĩ ikambi. Ndaigua ũru tondũ nderira rĩrĩ. Ndũngĩaga kũigua ũru. Gũcokia nyũmba. Ndũkwenda ndũgatete ng'ondu rĩngĩ. Mimi ni mwanamke unasikia? Mũtigĩteithĩka Mimi sio kondo. Thiĩ mũkarĩe kĩrĩa kuma bũrũri. We Njandĩkĩra ciakwa ta na rivasi. we ona ndakĩgũra kirendeti. Ũgoka rĩngĩ. Ndikanyota rĩngĩ. Ndikanyota.